Ũkui nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa bata harĩ waki wa bũrũri. Nĩguo mũndũ ahote gũcera ona kana kuma gĩcigo kĩmwe kĩa bũrũri gũthiĩ kĩngĩ, no nginya ũtungata wa ngari cia ũkui ũkorwo wĩho. Njĩra nĩ nyingĩ cia gũkinyanĩria ũtungata, no ĩrĩa ndĩrenda tũrongorerie nĩ ĩrĩa hiũhĩtie ciande na nĩ ya ũkui wa ngari. Matatũ makĩria iria ciũĩkaine ta Nissan na mbathi nĩcio kwa mĩaka mĩingĩ ikoretwo ikĩhũthĩka harĩ ũkui wa mũingĩ. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na mĩgarũrĩre mĩingĩ harĩ biacara ĩno ya ũkui, arĩ ũkui wa bodaboda, ũkui wa taxi na ngari ingĩ nini iria ciunĩte watho ũrĩa mwandĩke na ũtarĩ mwandĩke. Ngari ici nĩ mũthemba wa Probox, Sienta na Wish iria ikoretwo ikiuna watho na igakua andũ makĩria ma ũrĩa ciagĩrĩire. Ngari ya Probox yagĩrĩirwo nĩ gũkua andũ ana, maingĩha mũno ĩkue andũ atano, no nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka ta matatũ na gũkua andũ aingĩ makĩria na kaingĩ ona gũkorwo ĩkĩhũthĩka harĩ wĩkinaĩ. Nĩ thutha wa icanjama cigana ũna iria iringithanĩtio na ngari icio, nĩkĩo Inspector General wa borithi Joseph Boinnet arutĩte mũkana kũrĩ arĩa mahũthagĩra ngari icio ta matatũ. Na to mũkana tu, nĩ kuga ngari cia Probox, Sienta na Wish itikanoneke bara ikĩhũthĩka harĩ ũkui wa mũingĩ, tiga ene acio macigereirie ikĩro-inĩ ciothe cia watho nĩguo iheo marũa ma ũkui wa mũingĩ. Ile shida tuko nayo na hiyo Probox ama Wish ni ile gari ambayo inakuja kwa barabara na kubeba abiria na haijakata ile makaratasi yote nyinyi wengine mmekata. Hiyo ndio shida. Kũringana nake, ngari ici itikoragwo na marũa marĩa magĩrĩire ma kũruta wĩra ta ngari cia ũkui wa mũingĩ, na akongerera atĩ ikoragwo irĩ ũgwati ũkui-inĩ wa mũingĩ. Driver ana license, haina insurance, haina PSV. Insurance yake si ya PSV. Probox inabeba 17 passengers. Watakaa wapi? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kũraya.